Mwiroreri, wakiri ndũngĩmwagĩra bata. Wakiri nĩwe ũtwĩraga haha hena mahĩtia hati na akĩra jaji nĩgetha jaji akorwo agĩtua itua. Ndagĩria kuga atĩa? Ndĩrageria kuga atĩ watho nĩguo ũkoragwo ũkiuga ũrĩa maũndũ tũgũkorwo tũkĩmatabarĩra, na igua niĩ Njũgũna wa Ng'andari ũguo ũkamenya tũraingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kũmenya watho makĩria, tũkĩmenya bata wa wakiri nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa thũgũrĩ ya mĩgũnda. Mwirori wa Kameme TV, hatarĩ nganja ikereka nĩ rĩa kũmenya watho, na watho ũmenyekanaga kuma kũrĩ wakiri, tondũ wakiri nĩwe ũthomeire maũndũ megiĩ watho. Na nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a haha njurie ciũria iria we mwirori ũnjũrĩte kana ũnjĩrĩte nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩmenya. O rĩngĩ thĩinĩ wa rũiro wakiri Geithia mwirori wa Kameme TV nĩarĩkĩtie gũcemania nawe, ndĩrenda ũmũririkanie rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtakũreretwo na hĩndĩ ĩngĩ, ona ningĩ ũmũririkanie kũrĩa ũkoragwo angĩenda gũcemania nawe. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo John Kaingati Kamonjo na wabici ciakwa ikoragwo Ruiru kana Gatũndũ town. Thank you. Kiumia kĩhetũku tũkĩaria nawe na ndĩgũkorwo ngĩkwĩra no twende kũhutĩria maũndũ maigana ũna. Kĩa mbere arĩ bata wa wakiri thĩinĩ wa thũgũrĩ ici ciothe. We wĩ wakiri, nĩ wĩra ũthomire, nĩ wĩra ũrutĩte mĩaka ĩgũthiĩ gũkinyanĩria igana ũna. Ngakĩenda kũũria nĩkĩĩ gĩtũmaga twandĩkanĩra na mũndũ, ona twandĩkanĩra na nja no kandarathi, no hena bata tũkorwo na wakiri thĩinĩ wa kandarathi ĩyo? Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ũngĩthiĩ kwa wakiri kana harĩ transaction ya mĩgũnda rĩ, ĩkoragwo ĩ complex, na mũndũ wa kawaida kana mũndũ ũtathomeire watho rĩ, hena maũndũ mangĩkũhĩngĩca, especially angĩkorwo ndũrĩ ndũkoretwo wĩ thũgũrĩ-inĩ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Mũno mũno mĩgũnda ndĩgũranagwo ta mũgate atĩ ũroka na mbia ciothe, ũyũ ũkaneana mbia nawe ũkaneo mũgũnda. Nĩ harĩ process, tondũ hakĩrĩ deposit yambaga ĩkaneo ũkaneana. Rĩu mũndũ wa kawaida no aremwo nĩ kũ understand nĩ deposit ya mbia cigana ĩkũneanwo na balance ĩkũrĩhwo na kahinda kaigana atĩa na watho ugĩte atĩa. Hena maũndũ mangĩ makoragwo me thĩinĩ wa agreement marĩa mũndũ wa kawaida angĩthiĩ aomit. Agreement ĩkoragwo na element cigana ũna citabatiĩ gũkorwo ciĩho, na nĩcio tarĩki, mbeca cigana irendanĩrio, mũgũnda nĩ ũrĩkũ ũrendanĩrio, na nĩ parties irĩkũ irendanĩria mũgũnda ũcio. Wahota gũkora andũ mandĩkanĩra mareganĩrwo nĩ gwĩkĩra tarĩki ĩyo, transaction ĩkoragwo ĩna null and void, ti nginyanĩru, kana mariganĩrwo gwĩkĩra mbia kana rĩtwa rĩa mũndũ, kana rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe mwendia mariganĩrwo, ũgakora nĩ wĩra wa bure maruta. No harĩ wakiri rĩ, maũndũ mau ndangĩriganĩrwo ona hanini gwĩkĩra, tondũ nĩ wĩra agĩthomeire. Arabu harĩ wakiri bado nĩ ũhotaga gũ protect interests cia client mũno. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩndakwĩrire, okorwo nĩ transaction ya mbeca ĩgĩkwo, nĩ insistaga ĩtige gwĩkwo in cash, ĩkwo na bengi, nĩ ũndũ wa gũbuatana evidence na maratathi makorwo me makinyanĩru. Na bata ũngĩ wa wakiri no nĩ ahotaga gũ verify document. Wakiri nĩ ũkũmenya title fake na ĩrĩa ĩtarĩ fake, ĩgũkũringana nĩ acionangĩte. No mũndũ ũtarĩ wona title rĩ, ona ũngĩneo fake, ona ndũngĩmenya kana nĩ fake, tondũ ndũrĩ wamĩona rĩngĩ kana ndũrĩ familiar na titles, even searches. No ngwĩre nĩ search na ti korwo ti search. Nĩ kĩratathi. Nĩ karatathi tu. No rĩu mũndũ ũmenyerete gũikara na maratathi mau akĩmaroraga kaingĩ rĩ, nĩ ũkũmenya hena gathĩna. So verification is very key, na ona ũngĩgeria ku avoid wakiri, process ya mũgũnda ĩgũkũlazimu ũrĩcoka harĩ wakiri, tondũ transfer forms itigĩthondekagwo nĩ andũ angĩ, nĩ wakiri ũthondekaga, na nĩ watho ũkiugĩte ũguo, na gũtirĩ title ĩngĩkiuma hatarĩ na transfer forms. Koguo rĩ, no ũmũ avoidire tu harĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩ kĩrĩko No to kũu kĩrĩko kũngĩ no ũrĩmũbatara. No kũu kũngĩ no ũrĩmũbatara. Rĩu ũgakĩona atĩrĩ, Na ũngiuga ndũkũmũbatara wanja maithori no ũkamwetha. No ũkamwetha. Wakiri, tũkĩaria o ũguo kĩnjĩra atĩ marĩhi maya twakorwo tũkĩrĩha na nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra, mũkauga handũ ha kũnengera mũndũ cash, mũndũ atigĩrĩre nĩ atwara bengi kana mũtambo, nĩ ciagera mũtambo-inĩ handũ hangĩonekana. Na niĩ ngĩkũria, no cigere harĩ wakiri, niĩ ndĩragũra nengera wakiri nake wakiri nĩgetha arĩhanie kũu? Yes. Na ngĩkũria ũguo nĩ wega kana nĩ ũgwati? Nĩ wega. Okorwo nĩ mbia iranea nĩ mũgũnda tũragũrana rĩ, mwendia rĩ, mũgũri rĩ, tondũ nĩwe wĩna mbia rĩ, no anengere wakiri wake, nake anengere wakiri wa mũgũri, kana we wakiri anengere mũgũri direct. Wakiri nĩ makoragwo na account kĩwatho, no mũhaka akorwo na kĩndũ gĩtagwo client's account. Mbia icio nĩ kũiyĩraga na nĩ ikũhota gũbuatwo kũngĩgĩa na gathĩna. Yes. Nĩ cikuonekana gacĩra karĩa cigerete. Niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a nĩ ndambũrĩte wakiri. Tũkĩaria o ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkiuga handũ hothe thũgũrĩ kana harĩa ĩranengerwo no ũcenjania wa title hangĩgĩa gatigio handũ ĩrehaga mehia harĩ thũgũrĩ iria ciothe cigekĩka thutha ũcio. Nawe wakiri ũkiuga angĩkorwo ithe nĩ anengerire mũriũ na mũgũnda na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ona mũriũ angĩcoka kwendanĩria hena gathĩna ke haha. Ngĩũria kĩũria kĩega na nĩkĩo ngũria mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ, mũtaratara wa baba kũnengera mũriũ mũgũnda nĩ ũrĩkũ? Indo cia mũtigairĩ ndĩraciu ũroria baba akuĩte. Angĩkorwo mũndũ nĩ akuĩte rĩ, na agatiga ciana rĩ, indo icio cikorwo ciandĩkĩtwo harĩ mũndũ ũyũ ũkuĩte, na tondũ ndakĩrĩ ho gũcaina transfer nĩguo ithi kũrĩ andũ arĩa arenda rĩ, na in the first place nĩ akuĩte, koguo ndangĩkorwo akĩenda cithi kwĩ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ. Rĩu nĩho hendagwo, nĩho hetagwo succession. Gĩkũyũ tũmetaga gũthita gĩkuũ, nĩ gũthita gĩkuũ, kana macira ma mĩgũnda. Rĩu hau nĩho hokaga mũgathiĩ igoti-inĩ, mwambaga mũkandĩkĩrwo marũa nĩ cibũ. Cibũ gakiuga mũtigairĩ nĩ agĩkuĩte na aratigire ciana cigana ũna. Kuma hau rĩ, mũkaihũria maratathi ma succession, magathiĩ igoti-inĩ. Mwaihũria maratathi ma succession rĩ, nĩguo mũthiaga igoti-inĩ mũkauga ũrĩa mũngĩenda kũgayana indo icio. Angĩkorwo ndandĩkĩte, angĩkorwo ndandĩkĩte will. No angĩkorwo nĩ andĩkĩte will rĩ, ĩrũmagĩrĩrwo will. Angĩkorwo nayo will ti discriminative, ndũngiuga atĩ mwana ũmwe ndũkũmũhe kĩndũ tondũ ndũmwendete kana tondũ mũhiku. Angĩkorwo ndĩna ĩka 10 cia mũgũnda na ndĩna ciana 10 rĩ, no he kamwe tũtaiguanaga nako biũ, na kana nĩkandiganĩirie kana nĩkanjikĩirie ciugo rĩ, ingiuga ndigũkahe kĩwatho ningĩ nĩ ngwĩrwo ndĩkahe? Nĩ ũkwĩrwo ũkahe, tondũ ndana experience ũndũ ta ũcio. Ũgathiĩ kwandĩkĩra mũndũ will, agakwĩra ena ciana 4, agakwĩra ndekũhe kĩhinganda tondũ nĩkĩmũhũraga. Hau ũkamwĩra tũtingĩandĩka ũguo, tondũ ũkorwo nĩ gĩkũhũraga kĩhinganda rĩ, ũbatiĩ ũthiĩ ũripoti borithi orwo ikinya rĩa watho. No gũkũhũra kana gũkũruma kana gũkũira kana gũkwaga gũgathĩkĩra kana kũhika ti ground cingĩiguo nĩ watho. Koguo no okorwo nĩ will ũkwandĩka rĩ, tiga kũ discriminate ciana. Kana okorwo nĩ wĩna ĩka ta icio 10 na wĩna ciana 10 rĩ, ũkahe amwe kĩndũ mũgũnda mũnene gũkĩra arĩa angĩ hatarĩ na reasons, hatarĩ na itũmi. Koguo nĩ wega ũkaiganania ciana, tondũ ona watho noguo mũndũ ũra interpret that will kana mũndũ ũrahũthĩra will ĩyo angĩhota kũmĩthiĩ through one nĩ ĩra discriminate kana nĩ ĩrahinyĩrĩria ciana imwe, ĩtuĩkaga automatically revoked. Nĩ itũmi irĩkũ cingĩtũma kĩwatho ngorwo ngĩtĩkĩrio kũhe ciana imwe mũgũnda mũnene gũkĩra handũ angĩkorwo hatirĩ itũmi nginyanĩru? Nĩ itũmi irĩkũ icio cingĩtũma watho ũthikĩrĩrio kana nĩ ma ũcio no aheo mũnene? No hakorwo hena itũmi njiganu. For example, ũngĩkorwo wĩ mũtigairĩ na ũrarĩ na biacara, ũraranaga, ũrarĩ na kambuni fulani na nĩ ũranete ciana imwe harĩ management ya kambuni ĩyo, no ũtige kũmahe mũgũnda mũnene tondũ already nĩ ũmahete ũboco wao na mwena ũngĩ. Ĩyo balancing ta ĩyo nĩ ĩtĩkĩragio nĩ igoti. No ume mũndũ mũgũnda ũmũhe shares cia kambuni fulani kana ũmũhe kambuni fulani kana ũmũhe na njĩra ĩngĩ. Yes. Na no uge for example reasonably uge ũyũ ndĩ muoyo rĩ, nĩ ndamũhete mũgũnda handũ handũ fulani, na rĩu thuri ndakua rĩ, Tondũ already nĩ agaĩte handũ fulani rĩ, haha igai rĩrĩ ndatiga rĩ, ekũgaya o kagai kanini. That is reasonable. Ũcio nĩ ũgai wa rĩrĩa nguĩte. Ndĩ na baba. Ingiuga ici ngũcigaya ndĩ muoyo, tũciatũranie ndĩ muoyo, tũcicenjerie title ndĩ muoyo. Watho ũcio wa kuga nĩ gũkũrorwo kana hena mũndũ ũrahinyĩrĩria nĩ ũkũingĩra? Ndũkũingĩra, ndũkũingĩra ona hanini, tondũ hĩndĩ ĩyo ũkũgaya indo ciaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo. Koguo ndĩ muoyo nĩguo ndĩna kanya. Ndĩ muoyo no wĩgae ũrĩa wothe ũkwenda. Ũcio nĩ ũgĩ kũrĩ mũthuri handũ. Ĩĩ nĩ gae hĩndĩ ĩrĩa muoyo ũrĩa ũkwenda. No athuri aingĩ matiĩtĩkĩraga kwĩgaya ũguo nĩ ũndũ wa itũmi tofauti. Nĩ ũndũ wa itũmi ciao, na rĩngĩ ikorwo itũmi njega. Tondũ ũramenya ũndũ. Ĩhĩ, ona ta rĩu for example ũngĩkorwo wĩ muoyo rĩ, ũkwĩgaĩra mwana waku atĩ ithe ti ethe ciake. Ndũngĩkĩgaĩra atĩ na nĩ andũ mena hinya na icoka ciao. Ahota gũtuĩka ona ndekwĩyethera, kana rĩngĩ ũmahe indo icio matuĩke nĩ mekũitanga na indo icio. So athuri aingĩ nĩ makoragwo manyitĩtie na nĩ ndĩma-understandaga, tondũ ti andũ aingĩ magayagĩrwo magatuĩka atĩ nĩ mararamata indo icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta ithe ũrĩa araramataga. Yes. Ũyũ ndĩrakenda kũria kĩũria kĩa mũico, na gĩkĩ ngũkũria wĩ mũndũ kĩũmbe, ti wĩra waku, ti gĩthomo gĩaku, nĩ wega mũndũ kwĩgaya? Nĩ wega mũndũ kwĩgaya, tondũ ũhoro wa succession nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ mũno, na nĩ ũrĩ emotions nyingĩ mũno na mbara nyingĩ mũno. Na mũndũ hĩndĩ ĩrĩa muoyo rĩ, nĩwe ũkoragwo na ũgĩ wa kũmenya family yake ũrĩa ĩikarĩte. Na kwĩgaya ti kuga nĩ ũgũkua. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e muoyo, na hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩikaranĩtie na ciana ciake, akegaya. Akegaya wega na njĩra ĩna kĩhoto na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wega, nĩ advice ingĩhe mũndũ egae, eke ũguo. Na kwĩgaya ti kuga atĩ rĩu nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Nĩ ũgĩ, nĩ wisdom nene mũno. Thengiũ mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe, na nĩ ngwĩhoka atĩ maũndũ ma twaria nĩ mekũgĩa na ũteithio harĩ we. Thengiũ. Na nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a wakiri nĩwe wanjĩra atĩ hena ũgĩ kwĩgaya, na kwĩgaya ti kuga nĩ ũgũkua, na nĩngakwĩra kwaga kwĩgaya ti kuga atĩ ndũgũkua. Koguo ũgĩ nĩ wega. Njũgũna wa Ng'ang'a tũthiĩ na mbere kũrora Kameme TV makĩria tabarĩra ya ng'ũndũ na ũikaro. Ũmũthĩ kĩreka-inĩ gĩa kwĩgemeria nyũmba tũrathondeka igemia rĩa kũigĩrĩra ngirathi kana ikombe. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ karũbaũ, manila paper ng'emie, ngirathi, glue, mbica ĩna rũri rũrĩa ũrenda kana mbica yaku. Getha gũthondeka igemia rĩrĩ, oya karũbaũ gaku, wĩigĩrĩre igũrũ rĩa manila paper ĩyo ng'emie, kũnja wega na wĩigananie na karũbaũ gaku. Coka ũtinie mĩcũrĩ ya karatathi kau na wĩigananie o wega. Kũnja mĩthia ĩyo wega na ũnyitithanie na glue wega nĩgetha ĩnyitane. Igĩrĩra mbica yaku kana rũri rũrĩa ũcagũrire harĩ karũbaũ-inĩ kau na ũnyitithanie na glue. Na ũhinyĩrĩrie wega nĩgetha ĩnyitane. Na rĩu nĩ wegĩra na igemia rĩaku rĩa kũigĩrĩra ngirathi na ikombe. Mwiroreri kuma harĩ wĩikaro witũ wa kiumia gĩkĩ ningĩ harĩ kwaria na njamba kuma kũrĩa Faidika mwena wa Thĩka agĩtwĩra kũrĩa tũkũgũra mĩgũnda na kũrĩa tũtakũgũra na kĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora, ona ningĩ kũmenya bata wa wakiri thĩinĩ wa thũgũrĩ ici ciothe citũ, igongona kana iruga rĩa ng'ũndũ na ikorwo rĩgakinyanĩra. Niĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ngakiuga hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra kana ngũthũmũrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte mũthenya o ta wa ũmũthĩ, mathaa o ta maya na mangĩ maingĩ marĩa we ũkũnjĩra ngwethere. Ngai njega ũrorathimwo na makĩria wonio mĩeke ya ũtabarĩra kana ya gwetha na wona ũmenyo ũrĩa ũkũramata.